mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 1 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka agĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara no nĩ irwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga aiguithania ũũru. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũkamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro honeri cianyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa twabatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, ithuĩ ehia nyamarĩku ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, twĩmithĩrio cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ na ũrĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no korwo nĩkĩo tũnũkagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩ tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Isaia 55 kwanjĩrĩria hau kamũharika. Isaia 55 kwanjĩrĩria hau kamũharika 6 na nĩtũgũthoma. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Nĩ acokerere Jehova nake nĩ ekũmũiguĩra tha. Nĩ acokerere Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ akiragĩrĩra wohanĩri. Nĩ gũkorwo meciria makwa timo meciria manyu, kana mĩthiĩre yanyu ĩgatuĩka ta mĩthiĩre yakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Tondũ rĩ, o ta ũrĩa matu marĩa mairũ maraihanĩrĩirie na thĩ, ũguo noguo mĩthiĩre yakwa ĩraihanĩrĩirie na mĩthiĩre yanyu, ona meciria makwa magakĩra meciria manyu. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga, ona yo tharunji ĩkoima igũrũ na iticokaga kuo,
tiga ũgũtũma ĩtũmaga thĩ ĩgĩe maĩ na ĩciare, nayo mĩtĩ ĩthundũre, nake mũhandi aheo mbeũ, ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake-rĩ. Ũguo noguo ũhoro ũrĩa ũkoima kanua gakwa ũgaikara. Ũhoro ũcio ndũkanjokerera oro ũguo tũhũ, no nĩ kũhingia ũkahingia ũndũ ũrĩa nyendete wĩkwo, na ũrute wĩra ũrĩa ndaũrekeirie wagĩre wega. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa mbere. Tũrũgame tũine rwĩmbo namba 452 nĩguo twĩharĩrie kũigua ithomo rĩa kerĩ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, marũa marĩa mandĩkĩirwo Aroma nĩ Paulo, mũrango wa 12 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka gatatũ. Na nĩ ngũthoma. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake o kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Rĩu nĩ ithomo ritũ rĩake. Tũrũgame tũrorete mũtharaba tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru,
akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ okoima kũu oke gũkũ acirinjĩre muoyo na arĩa makuĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwohero kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũrarĩa matwĩhagia, na ũkũhonokia tũrokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa ũtatũ. Mũthenya wa kiumia wa ĩtandatũ thutha wa ũtatũ. Ngai we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega, makĩrĩte kũmenya kwa andũ. Itĩrĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩrie ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mothe tũngĩhota kwĩrirĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Thara ya kerĩ nĩyo ya kũhoya Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtĩkĩra hinya wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũnyitanĩre kũhoya Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkaga marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũkaribishe praise and worship, nĩgetha matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Ngai ona gũthathaiya Ngai, nĩgetha o ũmwe witũ ũgĩe na kahinda ga gwĩtwara mbere ya Ngai, kũmwĩra nĩ agĩrĩire, kũmwĩra gũtirĩ ũngĩ ũhana take, ona ningĩ kũmũmenyithia mabataro maku. Nĩ Ngai mwega na nĩ etereire tũmũmenyithie macio mothe nĩgetha atũtungatĩre. Ririkana kũhoera bũrũri witũ, tũkĩririkana gĩthurano nĩ gĩkuhĩrĩirie, ona kũhoera ndungata cia Ngai na kanitha wa thĩ yothe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩega tũthathaiye Ngai na tũmũthathaiye na ma, tondũ nĩ tũramenya tiga nĩwe tũtingĩrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Mũthenya ũrĩa mũnene ndũraga ndĩriragĩria. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria, wĩ hakuhĩ gũkinya. Tũrianĩrĩharĩrie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũreki ũyũ. Ndatũire ndĩmwĩraga wĩrireyo, thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu gĩithimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Akora Mũsamaria gĩtaha maĩ, Mwathani akĩmũhoya maĩ ma kũnyua. Mũtumia akĩmwĩra wĩ Mũyahudi na niĩ Mũsamaria, ũgũkiuga atĩa? Ndatũire ndĩmwĩraga wĩrireyo, thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu gĩithimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Nĩ niĩ Mwathani wanyu etĩkagia
Jehova tũgatũrania ũndatũire ndĩmwĩraga wĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu nĩithimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhike nakora mũtumia amaĩ mwathani akĩmũhoya aema kũnyua mũtumia akĩmwĩra Mũyahudi na niĩ Mũsamaria ũkiuga atĩa ndatũire ndĩmwĩraga wĩrire yo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu nĩithimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩhike rĩrĩa moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku ndũrĩrĩ ciothe na nĩguo cigwe wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega na rĩrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwehererie kĩnyũrũri kĩa mwĩrĩ wepenina kĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega rĩrĩa Paũlũ na Sila maikire korokoro matigacoke kũhutia tondũ tũgocaga nũraikũhingũra mĩrango maime nĩ tondũ ũrĩ mwega tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega werire mũthuri ũrĩ thĩna waga kwĩrira mũthuri nĩũkarĩra werire mũthuri ũrĩ thĩna waga kwĩrira mũthuri nĩũkarĩra igũrũ nĩciraga ngoro gũikia muoyo-inĩ kana gũikia ngoro igũrũ nĩciraga ngoro gũikia muoyo-inĩ kana gũikia ngoro werire mũtumia ũrĩ thĩna agakwĩrira mũthuri nĩũkarĩra werire mũtumia ũrĩ thĩna agakwĩrira mũtumia nĩũkarĩra igũrũ nĩciraga ngoro gũikia muoyo-inĩ kana gũikia igũrũ nĩciraga ngoro gũikia muoyo-inĩ kana thutha wa nduma nene nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩra-inĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ na thutha wa thutha-nithu nĩgũthugĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao nĩtwĩkagĩrĩra thutha wa nduma
mothe athingu marigererio mao na meturire yao no ikagirira thutha-ini ndimwihiona wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa niĩ ndironaga ta ndĩmwĩhia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya ũnjiare rĩngĩ Baba ciũria Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na njĩkĩre hinya mwerũ na njĩkĩre hinya mwerũ Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho wage gũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ
Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo tũtongorie Mwathani wahoya nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai wakwa naco ndũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua Tondore monene na nigiore moiguatha Etikira kwaria na Ngai rucini rwa muthi ukimwira ni munene ukimwira ni muiguatha ukimuririkania maundu manene ana gwikira muturire-ini waku ona uki acknowledge ati hau tukinyite muthenya wa muthi ni tha cia Ngai itukinyithitie ati ti kwagirira na ti hinya witu ti kwirutaniria no ni tha cia Ngai ona ukimuhoya nigetha muthenya ucio wa munene ukonekana ibuku-ini ria muoyo tugithie na mbere kuhoya ona ni undu wa family citu etikira kwaria na Ngai tu rucini rwa muthi etikira kwaria na Ngai hoera bururi witu ihinda-ini riri turehariria ni undu wa ithurano ona ihinda riri tutaramenya uria kuri ikara nigetha Ngai atuhe mutongoria uria athuthuritie ngoro yake na akamwamura na akamutua niwe wa ihinda riri ndukanoge kwaria na Ngai just speak to your God this morning. Lord, we worship you. Ngai ni turakwambararia Ngai ni turagutugiria Ngai ni turauga wi Ngai munene ni turauga Ngai gutiri ungi uhana tawe tuikurukiria tha ciaku rucini rwa umuthi Mwathani to Ngai horo wa ma ni ati Mwathani ithuĩ nĩ tũkũremeire nĩ tũrũmĩrĩire ngoro citũ ona merirĩria maitũ Mwathani ithuĩ ta bũrũri Mwathani Lord, we have gone astray nĩ twagĩte gwathĩkĩra kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani and this is why this morning O King of Glory tũragũthaitha nĩgetha ũtũiguĩre tha Baba we nĩwe ũratwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa metĩtwo na rĩtwa rĩaku Mwathani arĩa Mwathani wĩcagũrĩre arĩa makerira mehia mao magũcokerere Mwathani nĩ ũkahonio na bũrũri wao nĩkĩo rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we call unto you King of Kings and Lord of Lords wĩtĩkĩre kũhonia bũrũri witũ Jehova wĩtĩkĩre kũhonia bũrũri witũ ihinda-inĩ rĩrĩa gĩthurano Mwathani warie na ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ Mwathani nĩgetha tũkwĩhoke o we wiki Mwathani nĩgetha twĩtĩkĩre gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Ngai nĩ tũrenda kuona ũgĩathana thĩinĩ wa bũrũri witũ our hope is not on politicians O King of Glory mwĩhoko witũ ndũrĩ kũrĩ o acio Mwathani marenda gũthurwo Mwathani maneranĩra na mekwĩranĩra maũndũ maingĩ no nĩ tũrehoka Ngai atĩ we nĩwe ũgũthamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ we nĩwe ũkwĩonania thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani kona inya ciumaga rũhuho Mwathani you will show yourself O King of Glory and that it shall be well with us O Jehovah Master nĩ tũrahoya nĩgetha gũkorwo na thayũ ihinda-inĩ rĩrĩa gĩthurano ona thutha wa gĩthurano Mwathani nĩ tũrahoya Ngai mwega na mũtũũra muoyo nĩgetha Mwathani maũndũ marĩa wendete mekĩke thĩinĩ wa bũrũri witũ matuĩke no megwĩkĩka Mũrungu wĩirwo nĩ tha gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani we pray O Jehovah Master even for coexistence O King of Glory kũrĩ arĩa othe mararũĩrĩra itĩ itiganĩte Ngai ona arĩa othe marenda gũthurwo Mwathani ona ithuĩ arĩa tũgũthurana Mwathani we pray O King of Glory that you will help us O King of Kings and Lord of Lords nĩgetha Mwathani tũkwĩhoke o we wiki to Ngai we nĩwe wagĩrĩire na nĩwe kĩhoti kĩa maũndũ mothe bũrũri witũ tũraũheana moko-inĩ maku Mwathani nĩ tũramenya nĩ aingĩ maragerera maũndũ maritũ ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova no we nĩwe tũreta nĩgetha ũtungate ngoro cia andũ arĩa me all almost about O God at the point of giving up O Jehovah Master the many people who are suffering O King of Glory tũkĩmambararia na kũrĩ we Mwathani angĩ nginya matangĩ
afford gĩa kũrĩa Jehova, angĩ mena mabiro ma thibitarĩ Jehova, angĩ Mwathani magĩte thayũ mĩciĩ-inĩ yao Mwathani. We commit them all unto you as we speak the peace, oh God, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa wĩigana Mwathani, to the many families, oh God, to the many people of this country, to the many people of this church, oh God, we commit them unto you, and we pray that King of Kings and Lord of Lords, Ngai nĩ ũgũtuĩka wa gũthamaka na nĩ ũkwĩonania na njĩra ya magegania, and that it shall be well with us, O King of Glory, that because we are more than overcomers, O Jehovah, we are more than conquerors this morning, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Kaito, nĩ ũreka maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We worship you. We honor your holy name. Gũtirĩ ũngĩ wa kũhanana nawe Mwathani. We continue praying, oh God, nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa All Saints, O King of Glory. Tũgĩtĩkia Mwathani atĩ nĩ ũreka maũndũ merũ, nĩ ũreka maũndũ mega Mwathani, atĩ andũ aku matirĩũkaga kanitha ũyũ Mwathani na makainũka ũrĩa megũkĩte Jehova, but they shall be coming here and meeting with you, O King of Glory. Atĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani marĩũkaga Mwathani mambararia moko mao na kũrĩ we Ngai, ũkaigua kĩrĩro kĩao Jehova, na ũkamarathima Jehova, harĩa Mwathani mũndũ ekũiguĩte tegũkinya mũico Mwathani, ũkamũhe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, ũkamũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani mwega, ũkahonia arĩa arwaru Mwathani, that from this altar, O King of Glory, you shall bring restoration to many families, O God. You shall give hope to many who have lost hope, O King of Glory. At this altar, O Jehovah Master, shall be speaking good things unto your people. Ngai etekera gutungatira andu aku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na reke Mwathani gũka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩaku Mwathani gũtigakoragwo o ũndũ wa kawaida Mwathani, no magoka magacemania nawe na makauma makiuga nĩ makuonete Mwathani, maũndũ mega magakorana namo, ona makagĩa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Baba mwega, tweheana moko-inĩ maku, even as we pray for our archdeacon, O God, as we pray for Reverend Gambo, O King of Glory, as we pray for all the church elders, and as we commit our issues and our needs to you, O God. Mwathani mwega, tũretĩkia atĩ nĩ ũkũcemania na ithuĩ na maũndũ mega nĩ megwĩkĩka Mwathani. Thiĩ na mbere gũtũcerera, thiĩ na mbere gũtungatĩra ndungata ici ciaku, na tũhoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Let's appreciate the Lord. Put our hands together for Jesus. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũrehe icunjĩ citũ cia 10 tũine rwĩmbo nĩ nyonete ũhurũko itarĩ ndona 3:18. Yakumagio e araika hamwe na serafi como tu reriedu Gayo showe mama geganya Andrashia kwa koshigarewe Nigeta onyona gererie Koshirote raiko boshidagie Gayoshu Mageganya Gayoshu
muturerie tu kayo showe wa magegania. Rekei tuikare thĩ nĩguo Ngai wewe wa magegania, we ukumagio na ukagocwo ni araika na maserafi ciũmbe cienya na athuri 24 Mwathani nĩmakuinamagĩrĩra na makauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Baba mwega na mũtũũra muoyo nĩ gũkwambararia tũrakwambararia na tũgagũkenera nĩ ũndũ wa mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ Jehova, atĩ ona rĩrĩa Mwathani twathiĩ na twahana ta tũgũthira Jehova no ũkaga na ũgatwambararia na ugoka na ũgatũhe gĩtũmi gĩa kuona the next minute, O King of Glory. Na nĩkĩo ndungata ici ciaku cia haha mbere Mwathani, aya maiguĩte kiugo gĩaku Mwathani gĩa ũhoro wa gĩcunjĩ kĩa 10 Mwathani, maugĩte Mwathani ona kwaritũha na kwahana ũrĩa kũhana Jehova, no mekũrehe icunjĩ ciao cia 10 thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩaku kanitha-inĩ waku kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Na nĩkĩo ndĩrahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, reke kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kwaria maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũũrĩre yao Jehova. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtuĩke gĩa kwaria maũndũ mega thĩinĩ wa mabiacara mao Ngai. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtuĩke gĩa kwaria maũndũ mega igũrũ rĩa families ciao Jehova. Ngai mwega ũkĩmakũmĩra cianangi, ũkĩmakũmĩra maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo mokĩrĩte Mwathani na makenda gũthũkangia mĩtũũrĩre yao Jehova. Ici ndungata ciaku aya maturĩtie maru haha Mwathani, reke Mwathani magĩe na wĩira mwerũ na mauge nĩ makuonete Ngai thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao Jehova. Reke magĩe na wĩira mwerũ Jehova. Kĩmarathime nĩ twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, na indo ici maruta Ngai igĩthiĩ kũruta wĩra waku, twahoya Ngai cikorwo ciĩtĩkĩrĩkĩte Mwathani, cikorwo irathimĩtwo nĩwe Mwathani. Aya Mwathani marathimĩre mawĩra ma moko mao, reke makiumagara na magĩcoka Ngai metagwo arathime. Twagĩkwambararia tũĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na tũnĩ ũkũmekĩra ũguo, na nĩ wega na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. God bless you. Thank you kwaya ya Gĩkũyũ, nĩ ihinda rĩanyu. Maisha matamu kweli yako kwake Yesu Kristo, ukimjua Mwokozi, kweli maisha matamu na njia ya mbinguni kweli ni nyembamba kabisa. Watu
Thank you so much kwaya itũ ya Gĩkũyũ. Rekei tũmahũre rũhĩ rũngĩ rwega. Imatina wega. Thank you. Ngai amwĩke wega. Ona mũgĩthiĩ na mbere kũmũinĩra. Rekei Ngai akoragwo hamwe na inyuĩ na amũheage hinya mahinda-inĩ me mothe. Ihinda rĩrĩ handũ-inĩ ha Deacon witũ ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ekũrĩa St. Andrews Limuru. Rekei njoe mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni, ndĩmwĩre karibuni sana service-inĩ itũ ya Gĩkũyũ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, nyũmba-inĩ ya baba wanyu, ũgĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mũthenya ũyũ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo gũkũ na wĩigue wĩiganĩire. Agĩthiĩ nĩ egũgĩtũtigĩte na ngeithi cianyu, nĩ mwaciamũkĩra? Nake Reverend Gambo pia ndarĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, me kũrĩa Naivasha. All the chaplains macukuru maitũ in the diocese makoretwo kuo kuma o Friday, na onake rũcinĩ nĩ andũmĩire message na njĩra ndĩmũmenyithie ũguo na ndĩmũhe ngeithi ciake. Nĩ mwaciamũkĩra pia? Thengiũ. Ngai amwĩke wega. Ona tũgĩthiĩ na mbere kũmũthathaiya, Ngai nowe gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrareherwo nĩ our secretary Elizabeth. Tũgũikara obici oi. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ nĩ ũratũrehere kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ amũharĩrĩirie wega. So Elizabeth ũgĩtũhunjĩria, wĩigue Ngai hamwe nawe, uge ũrĩa wothe Ngai ekwenda uge, tondũ ũguo nĩguo endete mũthenya wa ũmũthĩ na Deacon ya wĩa. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũrũgame tũine rwĩmbo ũnjarahũre Mwathani 483 na Ngai nĩ egũtũrathima.
thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noyokio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noyokio waku. Ũguo nĩguo twahoya Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thayo waku na ũriũkio waku. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twahoya warĩrie ngoro citũ, na niĩ ndahoya ũhũthĩre ũrĩa ũngĩenda nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Rekei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ rũcinĩ rwega Ngai witũ atũhete nĩguo tũgomane nyũmba-inĩ yake tũigue kiugo gĩake. Njĩtagwo Elizabeth Mugure wa Ndũng'ũ na Mbũgua. Ndũng'ũ nĩ baba na Mbũgua nĩ mũthuri, na ndĩ nyina wa twana tũingĩ. Bwana asifiwe. Nĩngeneire Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akandũria, nĩ tondũ nĩwe ũhonokagia na agatũria. Hallelujah. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho through our archdeacon nĩ tondũ wa kũhe kanya ga kũrũgama mbere yanyu kuma rĩrĩa ndokire kũndũ gũkũ. Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 7. Kwĩ mũndũ ũngĩona tarĩ ira. This is my 7th year. No ndirĩ ndarũgama haha. Kuguo wĩtigĩre Ngai atĩ nĩ ndarũgama haha. Ngai ũcio nĩ wa gwĩtigĩrwo. Mwaka wa 7 nĩguo ndarũgama handũ haha. Ngakenera archdeacon witũ tondũ nĩ ndungata ya goro, nĩ etĩkagĩria andũ marũgame kĩgongona-inĩ gĩake, tondũ nĩ angĩra iguire nĩ niĩ aririkana rĩngĩ nĩ njeragĩrwo na ndakaigue hau auge anjĩkĩre calculation yone ona ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩrũgama haha. No tondũ we mwenyewe nĩ arenda andũ aingĩ mathiĩ iheo ciao cithiĩ cikunũkĩte, agakorwo ndungata ya goro mũno. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ in his absentia, nĩ tondũ niwe ũtũmĩte ndũgame haha. Evangelist rĩrĩa aranjĩrire nĩ ngũhunjia ũmũthĩ, nĩ ndĩrerire Ngai ahe kiugo na Ngai nĩ araheire kiugo. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũthikagĩria evangelist akĩhunjia gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na ndaigua roho wa Ngai en hamwe na ithuĩ, tondũ maũndũ mamwe marĩa ngwendaga kũmwĩra nĩ ekũmwĩraga na tũtirarĩtie, na nĩ aranjĩrire to mũhaka hũthĩre mahunjio marĩa me lectionary-inĩ, no na itana mahũthĩra kĩrĩa Ngai araheire nĩ cigũkaga citwaranĩte. Mwathani agocwo. Na nĩ ngũhe Ngai na desire citũ na imwe ikahinga, nĩ tondũ he maandĩko moigaga he fulfills the desires of our hearts. Mwathani agocwo. Kuguo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai tũkaga gũthiĩ na motive ĩrĩa yagĩrĩire, tũgathiĩ kũringana na ũrĩa tũroraga. Ta kaingĩ ithuĩ ladies, hihi mũndũ atanahika nĩ waroraga qualities iria ũrenda harĩ mũthuri, kana ona mwanake nĩ aroraga qualities. No kaingĩ quality iria ũroraga ticio Ngai akũmbĩire mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ waku. Mwathani agocwo. Tondũ kaingĩ nĩ tũroraga quality iria we ũkwenda, no ũgakora rĩngĩ kũringana na Ngai ndakũheire kĩrĩa wendaga, tondũ ũcio wendaga tiguo warĩ wendi waku, warĩ wendi wake. Kana ningĩ ũkĩoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, tondũ ũcio nĩguo nĩ desire ciaku, ti wendi wa Ngai. Ndiraria ũhoro wa kĩhiko, ngwendaga kũheana example njega mũno ya atĩ desire citũ kaingĩ nĩ ikoragwo itarĩ wendi wa Ngai. Nayo story ya Abraham, mahinda marĩa Ngai amerire nĩ ekũmahe mwana, nĩ monire ta Ngai aikara. Nake mũtumia wa Abraham agĩũka akĩra Abraham, akona ta Ngai arenda kũmini ũndũ ũngĩ, akona ta Ngai atangĩhota. Na akĩmwĩra tũngĩoya mũirĩtu witũ wa wĩra
ugie nake mwana nganitaguo Ngai arendaga kumini kwiri mwe twikaga maundu uguo kona we ukeihuriria Ngai arendaga kuminio no thutha wa undu ucio thutha wa desire ya ngoro ciao undu ucio nduokire wega thiini wa ngoro ya Sara tondu acokire nginya kumenwo ni muiritu ucio wa wira na agekagwo matharau muno na finally Ibrahimu nake akimwira ikanake uria kwenda magikimuingata no wendi wa Ngai no wahingire thutha wa uhoro mwathani agocwo no wendi ucio wa Ngai ni wahinga no he desire cikwambite kuingira igatoma ugerere maundu-ini utagiire gukorwo ukigerera na thiini wa nitothomerwo thiini wa Romans chapter 12 na wendi wa Ngai uhana to verse 2 ya Romans chapter 12 ni guthoma na duka no to project ro niguo ndimithome Roma chapter 12 verse 2 iria iraria uhoro wa ati na githungu yugite do not be conformed by the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind so that you may prove what is good wendi wa Ngai wa mbere ni mwega well pleasing and perfect will of God ate na mutika hanania uhoro wanyu na wa andu a guku thi no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo namo ni maria mega maria mangitikirika na maria makinyaniru kuguo wendi wa Ngai wa mbere ni mwega gutire hindi Ngai witu angitwendera undu muru bwana asifiwe mahinda maria ona Ibrahimu erirwo ukira utige maundu maku uthie hari ginya haria nie ngukuonia mwathani agocwo ndagika ino ungioya undu ucio wikire muturire waku itha wa kanjabi wigue Ngai akwirite ukira utige maundu maku uthie haria Ngai ndirenda gukuonia no wambe one Ngai taramenya wega uria aroiga no marigiririo mohoro Ibrahimu Ngai akimwira nionire he kundu Ngai atangimurathimira mwathani agocwo Ngai ni arorete akona hau ndiragutwara niho ngukurathimira na kaingi ni haria turegagira tukaregera Ngai ni akuhete instructions no ukaregera hau tondu urorigwo Ngai ni ati angiuga no wendi wa Ngai ni wambaga kuoneka totari mwega ukiambiriria no haria marigiririo wendi ucio ugakorwo wi mwega niki haria ni twerwo ni ugia na gwitikirika thiini wa ukaigua thiini wa ngoro yaku ndiuka ni uri weka undu warikia gwika undu ucio ukaigua na undu ucio ndeka ti mwega kana ukamba gwika undu warikia ukaigua na undu ucio ndeka ni mwega uguo niguo maandiko mau marenda gutuonia ati wendi wa Ngai ni uri na uhoro wa ukaigua wina contentment thiini wa ngoro yaku na ningi ni twerwo ni mukinyaniru the perfect will of God. The will of God is perfect. It doesn't matter kana undu ucio utikaga ihinda rigana atia no riria undu ucio gakinyanira ni onawe ni ukaigua I am in the will of God mwathani agocwo rimwe ni Ngai ni atwaragiria akienda gutwariria wendi wake no tukaga kumenya ni atwariria na Ngai witu ni aragiria andu ake na njira itiganite tondu ithuothe we are so different Ngai ni aragiria andu na kiroto nyitani ndi umwe Ngai no anyoni andu na kiroto na undu ucio goko kahinga ndiuka we ni tuhanaine no andu matihanaine tuingire maandiko-ini Ngai ni ariirie Joseph akimwira muthenya umwe your brothers ni magakuinamirira undu ucio ni watikire time na ni agereire mauruo maingi muno na kuherithio na guikio makimuikia irima-ini
no haha no wendi wa Ngai ũrathiĩ ũgĩkĩkaga. Koguo wendi wa Ngai nĩ ũtũmaga mũndũ ekore nĩ aragerera maũndũ-inĩ na agĩkora nĩ athiĩ gũtuĩka ngombo bũrũri wa Egypt, wa Misiri. Na rĩrĩa athire agĩtuĩka ngombo arĩ o kũu, ũndũ ũrĩa mwega ũngĩgũ-sustain, Joseph ndaumire atiganĩte na Ngai. Tondũ kaingĩ nĩ mahinda maingĩ twĩkoraga nĩ waikio irima-inĩ, ukona rĩu ona ũyũ Ngai niĩ ona ndiũĩ nĩ atĩa na nĩguo ndĩmũtungatĩte, ũkambia rĩu kwehera njĩra-inĩ cia Ngai. Koguo ũgekora handũ ha gwĩkora ũgĩthiĩ njĩra-inĩ cia Ngai, wendi ũrorete wendi-inĩ wa Ngai, ũgekora nĩ wambia kũranwo naguo na ũgekora ũkĩambĩrĩria square one. Mwathani agocwo. Ngai witũ arotũteithia tondũ finally Joseph kĩroto gĩake nĩ kĩahingire. Na maandĩko marĩa tũgũthomagĩrwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, Genesis 42 ĩratuonia nĩ maciana brother ciake oguo arotete magĩũka kũmũinamĩrĩra moke mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngai witũ nĩ aragia through mahoya. Ngai no akwarĩrie ona wĩ thĩinĩ wa mahoya. Niĩ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ I was in serious prayer na ngĩona kairĩtu kamũrata gakwa gakĩrĩra. I was in prayer. Ndaingĩra mahoya-inĩ, I'm in prayer, ngĩona kairĩtu gakĩrĩra. Na ngĩciria nĩ atĩa. Ndarĩkia mahoya ngĩra my friend ũngĩ andware, na rĩrĩa ndakĩthire na ngĩkera are you okay, ngĩona ge sad, ngĩkera ĩno ĩngĩhoya ndonona, gakĩambia kũrĩra. Gagĩkĩnjĩra ũrĩa kagereire ona karaigua kwĩita ngakĩ. And so we prayed with her. Mwathani agocwo. Koguo Ngai witũ no akwarĩrie ona through mahoya. Ngai no akwarĩrie thĩinĩ wa thamiri yaku. Ndiuka nĩ ũrĩ wokĩra ũkaigua kĩndaigua nĩ atĩa ndaigua. Ũkana ũgatua kuma nja ũkaigua nĩ atĩa ndaigua guoya. Na to your expectation kana ũguo waigua ũgakora haima na ũndũ gwĩkĩkaga. Mwathani agocwo. Ĩyo nayo nĩ okorwo njĩra Ngai akwaragĩria na njĩra ĩyo. Na niĩ nĩ hĩngĩcĩkĩte mũthenya ũmwe Ngai anjarĩirie mũthenya ũmwe na njĩra ĩyo na ngaga kũigua. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndahoete Archdeacon Lois rũtha tũthiĩ thabarĩ na a team twathiaga kuona mũciari wa mũndũ, na nĩ hetwo rũtha, no mũthenya ũcio ngĩaga na ngĩaga fare na nĩ ndutĩte contribution yakwa. Ngĩcoka ngĩigua kĩũndũ kĩranyonia ndikĩitaraigua gũthiĩ. Nĩ hoire rũtha no ndĩ mũciĩ ngaigua gũkoma. Kuongerera ningĩ ũhoro ũcio, my husband was not for the trip. Trip ĩyo ngakĩanga. So harĩ na maũndũ matatũ Ngai ahũthĩraga, no niĩ ndirona. No mũthenya ũmwe tondũ my husband nĩ ekũnjĩrĩte rĩngĩ mũreke tu thiĩ. Ona ndinamwĩra ndirĩ fare. One lady from the team akanjĩra atĩrĩrĩ, etha cia gũka nĩ ngũkũrĩhĩra cia gũcoka. Nona niĩ ngĩetha cia gũthiĩ anjethere cia gũcoka. Na in that group I was a treasurer na nĩ twakuaga mũciari ũcio twarutaga tũkamũnengirie ite. But by God, Ngai no ekoraga atĩrĩ, ona wekora nĩ ndũrenda kũmũthikĩrĩria arĩ ona wendo, tondũ harĩa twarĩ tũcamanie nengerwo mbeca rĩ, acio makĩona nĩ twaikara magĩkũra. Koguo ngari ĩrĩa twaingĩrire rĩ, tũgĩthiĩ na tũgĩpaki handũ tũkĩrwo twathire tũgĩcamania handũ hetagwo Ngatia, Thika Road. Tukĩrwo tume tũhoe, ngari tũtinahinga. Rĩrĩa twacokire ngari-inĩ rĩ, bagi yakwa hatirĩ, kĩrĩa ndanyitĩte tu no thimũ, hatirĩ bagi ya andũ arĩa tuma hau twarĩ andũ atatũ, hatirĩ bagi. Ũrĩa ũgũtigĩte thimũ ĩgachanji ndarĩ, face ya ngari nĩ ndute. Thimũ yakwa rĩ, rakiri ndĩrĩ mbia, no bagi yenyewe rĩ, no igua ndiuma fare, I didn't have fare. Koguo bagi yenyewe ĩgĩthiĩ ũguo, handbag, you can imagine handbag yaku ũguo ĩgĩthiĩ, tondũ it was a plan, yarĩ plot ya atĩ mbeca icio ciothe ciũre ciĩ moko-inĩ mao. No igua harĩa Ngai nĩ ekũnjarĩirie. Na rĩrĩa twaumĩraga thabarĩ ĩyo tũgĩcoka tũkĩrana tũgere hau, tũkĩona he ngari ĩgũtumĩte thutha ĩkĩingĩrĩra exit. Koguo he ngari, he andũ in that same team, he mũndũ ũmwe wendaga niĩ ndĩrĩtonyerera ngiri ite ciene menye ũrĩa ndĩrĩcirĩha. No nake Ngai witũ atũthiaga mbere. Ona korwo nĩ ndagĩte kũmũigua, Ngai no anjetereire na akĩhotanĩra. Bwana asifiwe. Koguo Ngai no akwarĩrie akuonie, ũigue kĩũndũ kĩrakuonia na handũ hau kana arehe delays. He handũ kwendaga gũthiĩ
wikore ne hagia na a lot of delays umenye ni Ngai urakwarĩria na njĩra yake. Ngai no akwarĩria na rwĩmbo, no ukire wigue he rwĩmbo rurecokera, a certain verse irecokera maita matatu, ongithie hana ngirikia na you are supposed to pause ugeuria rwĩmbo ru rurenda kuga atia. Ngai ona no ahuthire ona murata, mutungane murata akwire kiundu kaigua noguo niguo ngwenda kuigua. Ngai no akwarĩrie kuhitukira kuga kuri ona kiugo giake. Arie na ndungata ya Ngai. Tau nĩ ndirikanaga mwaka ũkĩambia nĩ tweragwo it is time to break the camp. Nĩ ihinda atĩ nĩ tũikarĩte hema-inĩ icio mũno. Ngai nĩ atwarĩirie no kaigua biũ kiugo kĩu nĩ gĩaku. Ndiukana he ikinya we watemire, ndiuka he ikinya woire rĩa ku break the camp. Mwathani agocwo. He maũndũ mekĩkaga rĩrĩa twaga gũthikĩrĩria Ngai. Tondu nĩ twĩkoraga we waste a lot of dreams and opportunities. Rĩrĩa twaga twekora either nĩ twabuata desire citũ, either nĩ twaga gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai ekugaga, nĩ twekora nĩ twa waste time na opportunities. Some of us have decisions we made sometimes back. Now, some of them were not in the will of God. Na nicio cituhauntaga umuthi. Na ukoraga ringi turacia ni ngoma, kaingi ni twiciragia uria anga ni warogirwa anga ki. Gutire mundu wa most no ke ni gukiroganagwo, but mostly it's a decision you made that is haunting you today. Mwathani agocwo. Decision you are making out of your desires. Ukiona noguo niguo gwika na niguoya by the way andu aitu angikorwo ni wihokete Ngai ubatie kuria Ngai kuma literally ugwikira ki ukiuma muthenya ucio. Mwathani agocwo. No kaingi ni haria we don't tutuaga twina Jesu, we don't need tutiraga fatara kumuria. Tau ndiciragia horo wa Simon ria makoretwo macaretie thamaki utuku mugima, no makoretwo na Jesu. Nie ngihoro cio ndaukaga ngona mationaga need ya kumuria tukiri nake. No riria kiugo kia Jesu kiameire cast into the deep, kaingi ni tuonaga ta tutabatie kuria Ngai tondu turi ahonoku. Ubatie gukorwo ukiuria Ngai kuma kiria hakuhe nginya kiria uriria. Mwathani agocwo. Tondu we are living in different times. Mahinda maria shaitani aracangacanga to muruthi agicaria no egutambura. Kwa hivyo hare decision wa mekire kana urenda ku make, you need to ask God for his perfect will. Mwathani agocwo. Tondu mahinda maria wa take that step and you do not know whether it is the will of God. Mahinda maria wekire whatever decision, maybe it's a business you started, ne wambĩrĩirie na tondu andu ni mareka biashara yo muno na nira along the way we mwenyewe umestruggle handu ha ikurehere profit imekuletea loss. You are still na no urenda ku maintain, ni urarugama kugo ugakomba niguo you see kugo you are supposed ugigakinya handu ni ta hau you are supposed to pause and think. Urie Ngai turi o hamwe Mwathani. No wega wa Ngai ni ati the story of Abraham, ati ona meciria magia mwana na muiritu wa wira, Ngai no amaheire kiria kiari kiao. It doesn't matter miaka iria ungikorwo tete, no Ngai no agucokererie. Ngai ena hinya and he is interested nawe kuingira mubango-ini wake. Mwathani agocwo. Kaingi ni twamekire decision na kihana tare nyama icio ciana cia Israeli ciareire. Nyama icio cia moragaga ikiumiranaga na manioro-ini. No ikorwo literally undu ucio ndungikuraga kana ni atia, but you have passed through a lot. Ni tondu undu ucio tau nie there is something in my life menyaga undu ucio wokire no kaidia hoete. Dia hoete uria koragwo atiri I didn't pray for it but it came.
no reke ngwire une hindi nyonaga kana ningi ahoete koguo God is a God of a second chance. Gutiramakani undu uria ungikorwo to the extent Lazarus ni akuite na akanunga. Gutiramakania kana the situation ihanite teo ya Lazarus. Na Jesu Kristo amekire guikara thikũ icio 4 according to that Igemeta tribe. Meciragia roho wa mundu ndiuka niguo kuri kwari kana ni atia roho wa mundu ati wathamaga after thikũ ya 4. Koguo no muhaka Jesu angeikarire thikũ icio 4 niguo metikie biũ ni akuite niguo agioka mamenye niwe kuriuka. Mwathani agocwo. Koguo your situation no ikorwo edelayete tondu Ngai ni arenda kwionania. Ni arenda kuonania he is still in charge of your life. Na kaingĩ nĩ haria either no call you made the decision or you want to make the decision. Ngai aguteithie ugithie mbere yake umwire ndirenda wendi waku, your perfect will to be done in my life. Kaingĩ nĩ haria tuheaga Ngai conditions. Ati niĩ Mwathani waga gũkĩra haha kana waga gwĩka ũũ ndigwĩka ũũ. He mũirĩtu ũmwe njũĩ watũraga ugaga niĩ ngahikio nĩ mũndũ wĩna ngari. Na mũirĩtu ũcio atũraga augaga ũguo no nĩ ahetũkirwo nĩ opportunities tondũ hokaga mũndũ ũtarĩ ngari eherathia hikania akagũra ngari. Koguo your desire Ngai no akorwo yani condition iria ũrahe Ngai rĩ rĩngĩ ciaku arona wamba wagerera haha ndũgakinya hana. Kwĩ ũrĩa Ngai witũ aroraga thĩinĩ wa Jeremiah 29 iratwĩra I know the thoughts I have for you. Nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩ namo igũrũ rĩaku. Tiga gwĩtanga ũkĩendaga atĩ njũke ta pesa pap. Ũrĩa pesa pap andũ arĩa ũrenda kũrĩha iganana nĩ ũrenda gũcinda magana ciringi 300. Ũguo kaingĩ nĩguo twetagĩrĩra Ngai witũ oke. No Ngai witũ ndahana ũguo. Endaga ũhoro wa gwĩtĩkĩria wendi wa Ngai wĩkĩke nĩ ũkaga na ũhoro wa kũmweterera. Ngai no akorwo nĩ akwarĩirie either he kiugo Ngai aririe kũhĩtũkĩra kũrĩ ndungata yake no kiugo gĩkĩ nĩ gĩake nĩ gĩaku nĩ hegũka na ũhoro wa kũmweterera nĩguo ahote kũhingia kiugo kĩrĩa gĩ gĩake. Bwana asifiwe. Mahinda maya kiugo kĩu kĩahota gũkorwo nĩ kĩa mũndũ ũmwe kana nĩ kĩa andũ erĩ. Ũhoro wa gwĩtĩkĩria there is a decision you want to make kana he decision ũmĩkĩte na nĩ gũtwarĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. It is time wĩre Ngai I surrender all to you, take over Lord. Nĩ ihinda wĩre Ngai nao nĩ nogete nĩ gwĩtwara nĩ nogete nĩ gwĩtwarithia nĩ nogete nĩ gwĩtongoria. Aingĩ itũ tũikarĩte handũ hamwe na Ngai rĩngĩ nĩ akuonetie he has used all he can gũkuonia nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra na gũthiĩ. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kuoya the mat and to walk. Rĩa gũkuonia atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwambũra hema icio. Ciana cia Isiraeli korwo itiambũrire ho ndiu kana ũmũthĩ cingĩrĩ o kana nĩ atĩa kũngĩathire. No nĩ metĩkĩire kwambũra hema. We how to make a step. The 4 lepers meranire twaikara haha nĩ tũgũkua. Na kaĩ twathi no tũgũkua kaĩ reke tũthiĩ tondũ they could make any harm for you to take that step. After all wĩikarĩte haha rĩ ũndũ ũcio ndũrĩ it has done ndwĩkĩte wega tiga ũru ũndũ ũcio. Acio andũ acio marĩ na mangũ ana moire ikinya makiuga twaikara haha no tũgũkua na twathiĩ no tũgũkua reke tũthiĩ o ũrĩa gũkũhana kũhane. Na rĩrĩa makinyũkirie one step Ngai nĩ magnifyire ikinya rĩao. Thu iria metigagĩra harĩa mbere
cikĩigua tarĩ mũrurumo wa a big army ĩroka makiũra. Koguo harĩa mbere thũ ciao harĩ na irio, harĩ na dhahabu, harĩ na kĩ, mekorire mathi kũrĩa na kũnyua na makĩgwatĩra maũndũ manene mũno. Wahota gũkorwo nĩ ũregeire hau, ndũrenda kwambũra hema icio, ndũngĩtirekia kabiacara kau tondũ rĩu andũ mekuga atĩa, ndũngĩthama hau tondũ rĩu ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa. Ibrahimu akĩrwo ũkĩra ũthiĩ nĩ niĩ ngũkuonia harĩa ũgũthiĩ. Ngai angĩkwĩra ũkĩre ũthiĩ, anakungojea pale mbele. Bwana asifiwe. Na kwĩrĩ mwe Ngai witũ onaga anga tũtiraigua akamenya nawe nĩ ngũgũikia no nĩ ũgũgĩngora. Na hatirĩ bata wa gweterera rĩu kĩũndũ kĩrĩ gũkora. That's what was evangelist gũtũhunjagĩria gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ. Atĩ kwĩrĩ mwe twetagĩrĩra kĩũndũ kĩrĩ gũkora nĩguo menyage anga ndirabatiĩ gũkorwo ndĩ haha. It is high time you make that decision. Nĩ ndamwĩra wega Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nyingĩ tũtihanaine. Ngai no akwarĩrie na kĩroto, he kĩroto warotire. No akwarĩrie na vision wone ũndũ. Vision nĩ taru ũkorwo ũgũkomete ta gĩtĩ-inĩ wona kaũndũ. Kana mahoya-inĩ. Kana thamiri ya kwĩra na ndiraigua he ũndũ itaraigua. Ũkaigua he ũndũ Ngai arakũiguithia. Kana kiugo gĩake no ũkĩre rũcinĩ ũhuguorie maandĩko ũguo. Wĩigue kiugo nĩ gĩa kwĩra ũndũ. Na tondũ ũĩ mũgũre aragĩrio na iroto rĩ, ũkaga gwĩtĩkia. Na rĩngĩ Ngai ũguo nĩguo tũtihanaine. Ngai atwaragĩria na njĩra itiganĩte. Ngai no akwarĩrie na rwĩmbo Sera. Nĩndirikanaga he hĩndĩ mami witũ athiaga kũndũ na rũcinĩ rũu okĩrire Ngai akamwĩraga rwĩmbo rũrĩa rugaga rĩrĩa ndokire gwaku nĩ wanyonirie mĩhaka. Rĩrĩa ndokire gwaku rĩu acokaga gũtwĩra rĩta atĩ okĩrire kuma gũkinyithia kũrũgũrũ gwake thĩ ũguo atĩ rĩrĩa ndokire gwaku nĩ wanyonirie mĩhaka ya gwaku ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ. Ndarĩ handũ hangĩ arainaga rũgacoka rũkora agatwĩra we kaona nona hagokaga pati kau. Na nĩetĩirwo iruga nĩ mwarimũ mũrata wake. Na rĩrĩa athire iruga rĩu agĩkora nĩ family iria rĩu okay, my mom was nĩ andũ arĩa rĩu ndendete kwĩhucika na ũhoro wa njohi na agĩkora nĩ family iria mena maruga makĩ njohi cihũrĩte kũu. Na rĩrĩa akinyire ũguo mami rwara akĩrwara mami akĩrwara iruga rĩgĩtharara na makiuga he mutumia ũyũ nĩ tũmũtware haha thibitarĩ. Rĩrĩa moire ngari mamũtware rĩ, makinya na hau mami akĩhona rwĩmbo rũrĩa rũgĩcoka akĩrwo rudi nyumbani tondũ Ngai ndekwendaga athiĩ kũndũ kũu. Tondũ kwĩrĩ mwe Ngai onaga na kaĩ waikara haha nĩ ũkuma njĩra-inĩ ciakwa waingĩra haha ndiuka nĩ mũĩ ona he mawĩra tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩruta as Christians. Ndũngĩkorwo atĩ Sera nĩ ũratigire warimũ rĩu tũgũkorage nĩwe wĩ harĩa hetagwo atĩa Limuru nĩwe ũrakunũrĩra andũ. He mawĩra tũtabatiĩ nĩ tũbatiĩ gwĩkĩra mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie mĩhaka ĩyo ĩkĩrĩtwo kwa Ngai tũtibatiĩ kũmĩkĩra. No nĩ twekorire in one way or another nĩ wekorire nĩ wakĩra. But God is a God of second chance. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũgũcokereria. Ngai nĩ arenda ũndũ ũcio ũgũthĩnĩtie nĩ arenda ũingĩre rĩu mũbango-inĩ wake. Gũtiramakania mĩaka ĩyo yũrĩte. Gũtiramakania condition iria waheire Ngai nake ũgekora rĩu Ngai ndaroka tondũ rĩrĩ arenda wendi wake ũhinge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. But today waigua mũgambo wa Jesu ndũkae kũmia ngoro. Angĩkorwo kiugo kĩu nĩ gĩaku tondũ ndamwĩra atĩ Ngai no akwaririe na kiugo gĩake. No we tondũ ũrona it's just another Sunday nĩ twahunjĩrio tũinũke ningĩ tũgoka Sunday nĩ ũbatiĩ kwĩyũria kiugo kĩu rĩ ũrenda atĩa na niĩ Mwathani. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio tondũ no ũkorwo ti ũndũ wĩkĩte
he ũndũ ũrĩũka, Ngai ona nĩ aragia in advance, akamenya na kaihe kĩũndũ kĩrĩ gũkora ũrigwo ũrĩa ũngĩtua. No he kĩũndũ kĩu gĩa gũkora rĩ, tera Ngai reke wendi waku wĩkĩke. Ira nĩ tũrarĩ crusade na bishop, na rĩrĩa tũretirwo altar call niĩ nĩ ndĩraumĩrire, no ndirarĩ na any prayer item, tondũ ũrĩ wakorwo na maũndũ maingĩ ũkarigwo ũkuga atĩa. Ndaumĩire tu ndĩrera Ngai, let your perfect will be done in whatever the situation. Reke wendi waku, the perfect will. Wendi wa Ngai nĩ perfect. Bwana asifiwe. Na kaingĩ nĩ twĩkoraga tũrona ta ciana cia Isiraeli kona ona kaba rĩrĩa twarĩ na kũrĩa twarĩaga atĩ melons maciĩtaga marenge, ũgekora you want to go back there. It is not time to go back there, it is time to advance. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ ũrona ta Ngai aikarire, kana nĩ ũrona ta whatever decision you had made, rĩngĩ nĩ wamĩkĩte the right decision, no nĩ ũrona ta Ngai aikarire, thiĩ na mbere na kũmweterera. Ngai witũ ndatĩraga. Rekei tũrũgame. O ta ũrĩa ngugĩte, kiugo kĩu no ũkorwo nĩ kĩa mũndũ ũmwe. Ngai nĩ aragia in a congregation ya andũ 10,000, no kiugo kĩu kiuma kĩa mũndũ ũmwe. Atĩ wĩtĩkĩre Ngai eke nawe wendi wake. Tondũ waga gwĩtĩkĩra, you will waste a lot of time, na kai Ngai no akahingia ũrĩa ekwenda kũhingia. Na nĩ ũgwĩkora nĩ wagerera ta Sara, nĩ wamba kũingĩra, ũngĩaga gweterera Ngai nĩ wamba kũingĩra into ũndũ ĩnĩ ũra imagine ta ũngĩtake ũndũ ũcio in the situation ĩrĩa tũrĩ, mũirĩtu wa wĩra rĩu agĩkũnyũrũria tondũ nĩ agĩa mwana na we ndũrĩ na agĩa na mũthuri waku. That was the situation. Ĩyo nĩyo yarĩ situation ya Sara. Kuguo mahinda marĩa ũngĩka ũndũ wagĩte gweterera Ngai, ũngĩgerera ũndũ-inĩ ta ũcio, Ngai arũteithia kũmweterera. Nĩ ngwenda tu ũhingũre kanua gaku, tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũkũinĩte ũnjarahũre Mwathani, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Wĩre Ngai, nĩ ndeneana harĩ we in whatever ũndũ ũrĩa wĩ mbere yakwa, kana ũndũ ũrĩa njĩkĩte na nĩwe ũrenda rĩu gwĩka. Mwathani, nĩ ndeneana harĩ we. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, nyetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no rĩũkio waku. Kwa ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai, ndũkwenda kũmia ngoro rĩngĩ. Nĩ waigua mũgambo wake, angĩkorwo kiugo kĩu nĩ gĩaku, wĩre Ngai, nĩ ndĩrenda kwĩneana harĩ we, nĩ ngwĩneana biũ, wĩke wendi waku. Nĩ ngwĩneana biũ Mwathani.
fungua kinywa chako. No korona tiwe ni mundu wanyu uria ungienda Ngai amwikire undu, ira Ngai undu iguru wa kiugo kiu, ni tondu Ngai ni arenda gugucenjeria muturire. Ngai ni arenda gugutongoria na njira-ini ciake. Ni hari andu eri atumumu thiini wa maandiko macamanirie na Jesu, na Jesu akimoria mathia kuhonio, no Jesu akimoria ni mwitikitie no ndimuhonie, nao makiuga ni twitikitie. Kwi mahinda tuthia mbere ya Ngai no tutiitikitie ati no ahote. Muthenya wa umuthi mwire ni witikitie, na riria mamwire ni metikitie akimahingiria makiambia kuona ringi. Ojigwere tha Mwathani, ojigwere tha, ugicerera andu aria ngendo kahituke. Ojigwere tha Mwathani, ojigwere tha, ugicerera andu aria ngendo kahituke. Ningwenda kuria evangelist atuhoere. Rekei tuhoe. Mwathani, nitonyiha mbere yaku miaraho ino ya umuthi, toguo twahoya Mwathani noguo twaina Ngai, tukihoya ati ugicerera aria angi Mwathani ndugatuhetuke. Ona ningi tugiguthaitha muno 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 makiria ati oroetikira gutuguuriria wendi waku, your perfect will, O King of glory, upon our lives. Ngai Mwathani, kwahoteka ati ni twiyetheire solutions into our situations. Kwahoteka ati ni twiyetheire uria tungisolve maundu maitu, na tukaga guthikiriria, tukaga gugweterera Mwathani. But this afternoon, O King of glory, twanyiha maguru-ini maku tukihera, ona tugigwita ringi Mwathani, tugiku-invite thiini wa situations iria turagerera, thiini wa maundu maria marekika thiini wa miturire itu Mwathani, na nigetha wiyonanie, na nigetha Mwathani utwarahure tutuike a kuigua thauti yaku Ngai, ona nigetha Mwathani hinya waku utuike wa kuonekana thiini wa miturire itu. We surrender all unto you this afternoon, na twahoya uguo wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Barikiwe sana. Thank you. Thank you muno our secretary ni ndo akiugo kiu kia Ngai waturehere na njira ya magegania na njira nene, na ngetikia ati umwe witu ni waririo kuringana uria Ngai egubangite. Ihinda riri nigetha turehe mihothi itu tukurugama tuine rwimbo namba 382 riu ndi wa Jesu. Rekei turugame.
고샤게 제소 해대셔대 료에 오도게 조에 오과 고샤게 제소 해대셔대 가이냐구레이레 가이무에네 아케도 테라 와나와케 고레게고 와제소 모여위도 오하나웨간 레버 거샤게 제에서 해대셔대 료에 오도게 조에 오과 거샤게 제서 해대셔대 어허무대로 걸어대네 Jehova Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga ũguo. Atĩ tuoka magũrũ-inĩ maku Baba, tuoka hau mũhuro-inĩ wa mũtharaba, Jehova Ngai witũ nĩ ũgũtwerũhĩria maica maitũ. Mwathani Ngai nĩ ũgwerũhia meciria maitũ. Jehova Ngai witũ mĩthiĩre itũ nĩ ĩrĩkũgocithagia. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo kĩa hinya twaheo. Twagũcokeria ngatho Jehova Ngai witũ tondũ nĩ watũreka o mũndũ atambũrũkie guoko gwake Mwathani na aheane indo ciake iria Mwathani Ngai witũ ekwamũrĩte ituĩke cia kũhunjia kiugo gĩaku, ituĩke cia kũrutaga wĩra waku. Mwathani Ngai witũ twacirehe mbere yaku indo ici ciarutwo nĩ ndungata yaku ciaku ciothe Mwathani, tũgĩkũria Jehova Ngai witũ ciamũkĩre, tũgĩkũria Ngai witũ cirathime. Jehova Ngai witũ ituĩke cia kũruta wĩra wa gũkũgocithia, ituĩke Ngai witũ cia gũteithia kũnyamarũra arĩa manyamarĩkĩte Mwathani. Na rĩu Jehova Ngai witũ iria matigwo nacio twakũrio cirathime, nĩgetha nacio Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekũihũthĩra hĩndĩ ĩyo megũkena magakũgocithia. Jehova Ngai witũ nĩ twanjĩrĩria kiumia kĩngĩ kĩrĩa tũgũkũria Mwathani ũtwaranage na ithuĩ, ũtweheranagie na mĩtino ya mabara-inĩ, ũtweheranagie na mĩtino tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, ũkareka Mwathani tũkoimagara na tũgacoka na thayũ. Ũgatũheaga Mwathani Ngai witũ thayũ itinda-inĩ citũ, mawĩra-inĩ Mwathani Ngai witũ, ũkarekaga tũgakoragwo na umithio. Biacara citũ Mwathani ũcihe umithio, mĩgũnda itũ taguo, na mawĩra maitũ Mwathani tũkonaga mĩcara. Awa nĩ twakũria arĩa marahoya maracaria mawĩra onao mahe. Nyũmba ĩno kũrĩ andũ matanatambũrũkia guoko to matiuma na gĩa kũheana. Mwathani kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mahingũrĩre njĩra, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcemania onao makahota kũrehe na gũkũ-worship through their offertory. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Mwathani nĩ anjĩrĩire ira
Maundu maria tukwenda kumenyithia mahana ta uyu. Muthenya wa umuthi ithuothe ni tunyititwo geni kwa leader Jennifer Kimani thutha wa service ino ya Gikuyu. O mundu uri haha tumealikwa tuthie tukarianire na tuka worship tukae na fellowship turi haha. Gocio nginya tese 1 kona fellowship ya omwe ndake wao ni sabe ndio yukite nega korwo kwa nyina ni wa Mungu nega korwo thutha wa service ya Mothers Union Talent Week ikajiria mweri wena ikajiria mweri imwe mweri wenana ya mweri mugwanja mweri wenana mwaka uyu. Ladies imaroria o mundu wa kanitha uyu agateithĩrĩria wĩra wa Mothers Union mweri mugwanja. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgakorwo na gĩthomo kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ gĩa kũnyitithania maũndũ marĩa mothe marakorwo makĩtwo marĩa mothe marakorwo makĩtwo nĩ Mothers Union. Na koguo tũroni ithuothe tugoka na mbeca citũ na irio citũ nĩgetha tũkahota gũikĩrĩria wĩra wa Mothers na kũrũtĩrĩra. Maũndũ marĩa mangĩ megũkorwo magĩkĩka thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩa Talent Week nĩ tũkũmenyithio mawĩra mweri mugwanja wa August atigonu witũ nĩaratwarire ithuothe tũgakorwo hamwe nake kana tũkanyitania hamwe na Kristiano arĩa angĩ tũgathiĩ gũthathaiya Ngai tũgathiĩ gũthathaiya Watheru kũrĩa ACK Emmanuel Ridge kuma thaa 8. Mwathani Ngai witũ mũrathime ĩrĩa mũrebanga mũkanakorwo na Kristiano arĩa angĩ gũthathaiya Watheru. Mothers maronio na mbere na kũririkana kũrĩkanĩra o mũndũ ya gũikĩrĩria mbeca ciake nĩ ũndũ wa gũteithia maũndũ marĩa me mbere witũ kiumia kĩu kĩa Mothers. Koguo tũgathiĩ na mbere na kuona cũcara witũ ũrĩa ũgũcite maũndũ marĩa me mbere witũ. Thank you Rĩrinda nĩ ũndũ wa gũtũrehere maanĩrĩra ta ũrĩa mekũhanaga. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria People's Warden eko nigetha twire uria turathie thaa ici thaa 8 kuria kwa Rĩrinda. Kindly twerethere. Tumukumie Yesu Kristo mwathani akumio. Tutikĩrathimitwo rĩu no ranji na tũragĩthiĩ kuria kwa Mrs Jennifer Kimani. Tũtiakiugire tuoka nĩ tũkũgũra ngari nĩgetha tũgĩthiĩ. Rĩu nĩ tũragũra ngari thaa ici na arĩa makĩgũrĩte tene ta ithe wa Kanjavi na ithe wa Muthu wa Rose mwĩtĩkĩre gũkuana twĩtĩkĩre tũkuane na andũ arĩa megũtigwo twĩna ngari arĩa megũtigara thutha wa kũihũrĩria cio iria twĩna cio arĩa megũtigwo tũgĩthiĩ ũguo tũthiĩ kinya harĩa hetagwo Ngũbĩ nĩ wahĩtũka harĩa kwa Mrs Kimani no wona wahĩtũka Mũtarakwa hau mbere hanini handũ heho harũgamaga thigari ũgereire njĩra ya gũthiĩ Maĩ Mahiũ ũtonye hanini warĩkia kamũtitũ kau ka Ngũbĩ ha Mrs Kimani nĩ hau na ti handũ hakĩrĩ na iriga. Nĩ njũĩ nĩ kũndũ kwĩna ũhoro kũndũ kwĩna ranji gũtirigaga githĩ tiguo kũndũ kwĩ ranji mũgĩthiĩ na thaha nigetha tukinye kũu tũrĩ ithuothe. Koguo arĩa mategũkorwo na handũ mwĩtĩkĩre tũcemanie haha nja nigetha tũmenye arĩa othe tũrathiĩ twĩamwe. Gũtirĩ mũndũ tũkwenda gũtiga tũkwenda gũthiĩ ithuothe twĩ ngwatanĩro ta ũrĩa twĩkaga maũndũ ta family ya All Saints. Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke wega tũgĩgĩthiĩ lunch na Ngai nĩ gũtwĩka wega. Ngai amũrathime na amũhe wiki njega. Thank you Peter nĩ ũndũ wa gũtwerethera ũguo. Rekei tũrũgame. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo namba 163 hingo ĩkirie gũthira. Hey.